mapastors, deacons, church leader, ageni arema tucerire muthenya wa umuthi kuma JCM ni kuri na ngenyonire makiohete gitambaya ta giki ndiohete ndaigua maimite mwena wa Juja na mugeni o wothe umite mwena o wothe thini wa bururi uyu witu mwathani agoco Ngai witu anenehe. Bwana asifiwe. Nigucokia ngatho cia mwanya kwi Bishop wakwa Dominic ni tondu wa igongona riega riu aturutira muthenya wa umuthi. Ngai wa moyo akurathime na gwike wega gucokeria ngatho we ni tondu waku ukire na nigetha tukinyitanira igongona riri ria kumagaria cucu witu na itanathie na mbere. Ungikorwo wi hau na kundu guku wi mugeni muno nduri wakinya ringi na ndi uretha handu ngirugama uguthiururuka uguo na haha thutha ni ukuona wabici cie hau unginyota ni mai ni hari na itangi ri hau na ndi na mai matheru hena ikombe na ndungikiaga mundu na hau ukiuria kiuria na nigetha agikuhe mwerekera wa haria turorete. Njuge nderwo na heo ndagika nini muno no ni ngwaria iguru rigie Bishop wakwa Bishop Benson Kamau na Reverend Joy Gathungu. Njuge ndikumunyita ugeni wa mwanya thiini wa kanitha uyu na kanitha uyu mukite nie ndiramunyita ta ageni ni tondu kanitha uyu ni wanyu na uguo gutigatharuka ni tondu kungikorwo ni gugatharuka no tutharirie mahiga maria mothe me guku maya matuthiururukiirie ni tondu Bishop witu riria aturite guku pastor ugemu uyu murona thiini wa kanitha uyu niwe watuthakaririe kanitha uyu githakara uguo ungicoka na haha thutha agatwakira mwako mwega muno na haria wakinyirie Bishop witu no turatwarithia no turakigeragerio no korwo tutingihota guthie speed ta yaku no turayuka tugikinyete makinya na ndirona haha tukiri na wabici turaka koguo no tuthiite kwiraga hinya uria watigire watumbukia naguo tutire twacoka thi ihenya nirio tutangikinyirana no tugithiaga na mbere ni tondu wa Ngai. Njuge ni tukenaga muno ni tondu thiini wa kanitha wa Idi turerirwo gutire kanitha ungi ukoragwo na katini tiga kanitha uyu witu. Mwathani agocwo. Mundu ucio tumite ugemu ucio ni Bishop witu Bishop Ben na ithuĩ nĩkĩo tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo na tũtikoragwo na kanja tũkiuga nĩ Bishop witũ na ndakwĩra ũgũtũũra ũguo. Koguo ririkanage nĩ ũrĩ na ciana wakingire gũkũ na ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa ndokĩte JCM o we ndaiguire ũkiuga redio-inĩ mũndũ aciara kana handũ agatigaga kwĩrigithia nĩ aciarire akoimagaraga gũthiĩ kũrora kana kau nĩ gathomaga kana kau nĩ karĩaga maundu makana kau tondu niwe waciarire na weke kwira ciana iria waciarire cia kiroho no wega rimwe guyukaga kungetia na nigetha ukamenya ciana icio waciarire cia kiroho kana no irathie na mbere kana ciana ni ciacokire na thutha. Riu tiga muthenya wa umuthi tukire ni tondu wa kumagaria cucu witu ni tugwetereire muthenya ungi ta Bishop tondu ni turenda kuona nyitite mutheri thiini wa kanitha uyu uke utuhe injili na nigetha ngoro citu tuigue twi sawa. Koguo muthenya ucio ungigakinyanira ithuĩ ta kanitha wa Kathindũrũ ngoro citu ni igakena na cigue ciganĩrĩte ni tondu ucio niguo wari muoroto witu na ndigwĩciria Bishop wakwa agatukania agakorwo na thĩna ni tondu ni Bishop mwega we kaundu keho na ni turutithanagia wĩra nake wega. Koguo ni tugwetereire rĩngĩ na no ũkĩhĩkahĩke ũgĩũke tũtanagĩkũraga nĩgetha tũkĩringithie rwĩmbo gagĩcokia ngatho nĩ Miriam wa mũthũngũ maitũ witũ wa kĩgongona tondu nĩwe maitũ witũ wa kĩgongona gĩkĩ gitũ gĩa kanitha ũyũ wa Kathindũrũ. Njoke nyite ũgeni mũtumia wa Bishop witũ Kĩbugi na atumia atungatĩri othe arĩa me gũkũ mũigue mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ kĩa AIPC gatũndũ Kathindũrũ. Ithuĩ nĩtwendete ageni na nĩtũkenete na tũkoragwo twĩ sawa. Ngai wa moyo amũrathime na amwĩke wega na mũririkane nĩtũtigĩtie wĩra ũngĩ ũrĩa tũgũthiĩ kũrĩkĩrĩria harĩa tũkũiga cucu witũ na nĩgetha maũndũ mothe magĩe na wagĩrĩru. Ndĩna ciarĩndĩ wakwa wa kanitha wa Mũthũrũmbĩ ciarĩndĩ rũgamo gĩitwa ndũguo ucio nĩ ciarĩndĩ wakwa wa kanitha wa Mũthũrũmbĩ na kanitha ũyũ tũkoragwo parish ĩmwe na Mũthũrũmbĩ. Ngai akũrathime. Ndĩna ciarĩndĩ ũngĩ wa kanitha wa Gacoka rũgama. Ucio nake nĩ ciarĩndĩ wa kanitha wa Gacoka no aciarĩtwo kanitha ũyũ koguo nĩkĩo tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kwĩragwo rũgũrũ na itherero mũciĩ nokuo kwega na nĩkĩo gĩtũmĩte oke. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gwĩta chairman wakwa wa parish na nĩgetha oke agĩithie kanitha acoke atuĩtĩre chairman wa diocese
na nowe chairman uria tutungataga nake thiini wa kanitha uyu wa Kathinduru. Karibu chairman.